Thirikari kuhitukira ruhonge rwa waki barabara bururi-ini Kenha ni ihotithitie onjoria a mithemba miingi kugia na mieke ya biashara kuhitukira mabarabara maingi maria marakwo guku bururi-ini. Itura rimwe rigunikite na kuhinguka na njira nene ni Kabiti gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa Murang'a kuria gukoragwo kumite muno na gutari macani kana kahua amu aikari megunaga na maembe. Ni kuhota gutheremithia biashara tondu riria riothe barabara yahinguka ni tuhutagia andu kuta indo cia kuma migunda-ini ukinya matauni-ini na andu aria marathie na ngari makona mieke ya guthie na uhuthu ana koguo andu mendaga handu mangihuruka mageteithia handu mangihuruka makaria tuirio. Aikari gwata MCA wa Kabiti makigana uria itura riri rihingukite kuona kuma ndemi na mathathi gutire gwakorwo na mukawa ukwandika aruti wira mahinga kibao guku inyuiro cia maguta na biashara ingi cikiriruka guku Kabiti. Twendagia maembe maitu guku tutire turakinya kugia na kiganda barabara ino yarikia gwakwo ri ngari cia ingi hano uguo tukugia na customers aingi ri barabara arama no gukorwo twina maramano manene ethe turi akenu ndimukenu ni undu wa barabara ino gwe renda kwaramio tondu ndirona ni kugia na umithio na accident cinyihanyihe guku. Tukaraniria na amwe aria marahura biashara barabara-ini ino. That is a high flow of customers from either from Nairobi to Nanyuki the other way around. Ni tuteithĩtie tondu ngari nyingĩ cia rugama customer maguraga fast food. Muikarĩri gĩtĩ wa Kenha engineer wa Ndirango agikira mukonde uria ruhonge rwa Kenha rwikiriire uthii wa na mbere. Andu aingi agitaru gatagati kuria andu aingi anini matari na mawira na rimwe ni marahota kwaga mieke tondu matire na skills kana matire na experience ya wira koguo nituigite mbeca kado cia guthomithia anake na iretu 300 nigetha magie na mweke ucio koguo kanyitana na colleges ta Murang'a Technical Training Institute Kirinyaga Technical Mukurweini Technical Nyeri Technical makiria ni undu wa what you call post trauma ati andu magia na accident andu marigagwo handu kana makagia na kimako koguo nitu na mubango wa kuthondeka thibitari haria Sagana na nituigite keheri-ini ciringi milioni 300 nituonete ati section ino niri andu aingi muno magiaga na kwendia matunda na mboga na farano kuma haria okuma Keno umakoraga mukira-ini makuta wira ucio na ni andu meutaira wao koguo ithu no twende kumatia wira ucio wao na guthondeka ka upgrade wira ucio wao na kumahe kindu magiti riua na tumahe barabara ikuhota kumia ngari in a safe way. Ndirango akiorota ati gicunje kia 40% kia mwaka uyu gicukiirwo ene kandarathi a guku bururi-ini. Minister wa miako na mabarabara James Macharia ni akoretwo akinyavara mwaka uyu kuria oritie ikaria matura maria barabara ino irahitukira gukorwo na meciria ma uigithia kuona barabara ino niyo inyitithanitie barabara ya Northern Corridor iria niyo kuma Mombasa, Nairobi, Nakuru, Githumu guthie nginya Busia na Lapset Corridor iria ni kuma Lamu, Garissa, Isiolo, Rokichar, Lodwar na Kodok gutaburuka nginya South Sudan. Ni barabara ihingurite mieke ya biashara na njira nene undu uria uthondekete mieke ya mawira aikari a Kabiti nao makigia na mwihoko wa kwendagia matunda mao kwa uingi. Wakiigua kama hwagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyako horo kuma Metuni Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.